Angĩkorwo nĩ hĩndĩ wakorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ, tũrĩ o gũkũ mwena wa Engineer Kambĩ tũkĩendelea kwaria maingĩ megiĩ ũhoro wĩgiĩ ũkũria wa mĩciri na njĩra ngũrani ngũrani. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũtekwaria na arĩa makoretwo ho, ĩtugaga arĩa makoragwo ho magĩtua ma mĩciri ĩno nĩgetha ĩhote gũgũkinyĩra arĩa me kũrĩa diaspora mahote gũkorwo makĩrĩa mĩciri ĩno. Nĩ wega tũmenye hihi process ĩyo ya wĩra ũrĩa ũkoragwo ũkĩrutwo. Ona ningĩ andũ aya nĩ makoragwo makĩrĩma rĩmwe me ta ikundi, ũgakorwo na mũgũnda waku, koguo rĩrĩa kambuni ĩroka kũgĩra, ĩkũgĩra ciaku, ĩgĩre cia Mwangi na ĩgĩre cia mũndũ ũngĩ, nĩgetha mahote kũigania tani iria marakĩendekana gũkorwo makĩendia mwena wa nja. Nacio mbeca rĩ cigagĩkorwo cigĩũka na njĩra ĩyo. Ngwĩraga ũrĩmi wendaga ũgĩ, na nĩkĩo ndĩrenda twaranĩrie hamwe na one of ũrĩa makoretwo makĩrĩma gũkũ ne haha. Rĩu nĩwe ũgũka haha rĩa mbũndĩ ĩkĩhanya gĩkũmbũrĩ gĩkĩ nĩ gĩaku. Nĩ wĩra mwega ũraruta, na inyuĩ mwĩ thutha mũrĩega, geithagia andũ a mũciĩ. Good, no acio acio rĩu nĩ kũrĩma tũrarĩma hamwe. We magwĩtaga atĩa? Manjĩtaga nyina wa Mũthoni. Nyina wa Mũthoni. Mũthoni arĩ o sawa? Arĩ o sawa. Ah, wainũka ũgeithie Mũthoni. Rĩu rĩ, rũtigĩũkire? Nĩmokire. Ĩĩ. Nĩmwĩkire wega. Nĩguo mĩciri ĩrĩa tũrarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, no nyende ũtũtarĩrie atĩrĩrĩ, nĩ ũgwati ũrĩkũ kana nĩ challenges irĩkũ mũhotete kũgerera rĩrĩa mũrakũria mĩciri? Mogwati nĩ ta gũkorwo nĩ ũrĩagwo nĩ ũme, kũngiura mbura ya mbembe njũgũ ĩno nĩ ĩthũkaga. Macio nĩmo mogwati marĩa maingĩ mũno tũkoragwo namo. Mogwati ta mbaa. Hihi gwakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ meharĩrĩria manyu, ũrĩa wagĩrĩirwo kwĩharĩrĩria nĩgetha ũingĩre gũtua mĩciri ĩno, wagĩrĩirwo kwĩharĩrĩria atĩa? Okay, mũndũ akinya harĩa stage-inĩ rĩ, aingĩra hau rĩ, ambaga kwĩharĩrĩria, akoe mũtheru moko, akaruta bangles, iria ngoe nacio na njuĩrĩ akahumbĩra. Kũingĩra thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ nĩgetha uge atĩ nĩ ngũtua, nĩ njiguaga mĩciri mũndũ nĩ endaga kũmenya mwena ũrĩa ngwambĩrĩria na mwena ũrĩa ngũrĩkĩrĩria. Ĩ hihi inyuĩ nĩ mũkoragwo na ũhoro ũcio wa gwĩbanga, mũndũ amenye atĩrĩrĩ, ngwambĩrĩria kũrĩma gũtua mĩciri kuma mwena ũyũ na ndĩkĩrĩrie mwena ũyũ ũngĩ? Tũkĩenda gũtua mĩciri rĩ, twambagĩrĩria harĩa twatigithĩirie. Rĩu angĩkorwo twatigithĩirie mwena ũyũ rĩ, tũkambĩrĩria mwena ũrĩa. Kĩrĩa gĩtũmaga tũkorwo tũkĩambĩrĩria ũguo rĩ, nĩ tondũ kũrĩa twambĩrĩirie nĩwona tũtiarĩ anogu. Rĩu twambagĩrĩria na gũkũ tũkorwo tũrĩ anogu, gũkũ twambĩrĩirie tũtarĩ anogu, nĩgetha tũkorwo tũgĩtua tũhinyie kũndũ guothe ĩkorwo ĩ mĩhinyu. Kũrĩmĩra nakuo nĩ ũndũ wa bata mũno, na nĩgetha ndũkagiane na mĩciri yaku kana ũgĩkinye handũ ũkorwo nĩ ũkũmĩtua mĩrita yayo. Ĩ hihi mũndũ agĩrĩirwo kũrĩmĩra mĩciri yake na njĩra ĩrĩkũ? Hĩndĩ ĩrĩa ũrambĩrĩria kũrĩmĩra mũciri waku rĩ, wagĩrĩirwo kũrĩmĩra ge kanini, gũkambĩrĩria ge kanini, nĩgetha ũwĩkĩre fertilizer. Ũcoke rĩu wekĩra fertilizer rĩ, thutha ũcio nĩguo ũgũcoka ũke wĩkĩre rũrigi rũrũ rwa mbere. Ĩthiathiĩ ũcoke wĩkĩre rũrũ rũngĩ rwa kerĩ, ũcoke rĩu ũrĩmĩre rĩngĩ, ũthiĩ wĩkĩrĩte rũrigi o ũrĩa ĩrathiĩ ĩnenehete. Mũciri ũyũ kuma rĩrĩa mwaũhandire na rĩu nginya ũkinyĩrie handũ atĩ nĩwarĩkia gũkorwo nĩwatuo na nĩwakinya handũ atĩ rĩu nĩwarĩkia maciaro mayo na kĩmera kĩayo kana hihi kũruta mahũa maya nĩwakinya mũico, hihi ta twĩre ũkuoya ihinda rĩigana atĩa nginya uge rĩu reke tweherie mĩciri ĩno tũhande kĩndũ kĩngĩ? Ihinda rĩrĩa tũkoragwo tũgĩtua mĩciri ĩno rĩ, ta ihinda rĩa mĩeri 3 ũguo, ĩgakorwo ĩkĩhuka na tũkamunya tũkahanda kĩndũ kĩngĩ. Mĩciri gũkorwo ĩkũrĩtio mwena ũyũ wa kĩ-injinia nĩ ndĩraigua nĩ ĩkoretwo ĩteithĩtie andũ aingĩ mũno na makĩria atumia arĩa makoragwo mwena ũyũ. Ĩ hihi ta twĩre we ũrĩmi ũyũ wa mĩciri rĩ, ũgũteithĩtie na njĩra ĩrĩkũ? No ĩkorwo ĩ mĩega kũrĩ atumia arĩa marenjĩrorera tondũ niĩ nĩ ĩnginyũkithĩtie haraihu mũno. Niĩ hakwa nĩ ĩndeithĩtie tondũ nĩ ndĩhotete kũgũra tũmĩgũnda ũguo, nĩ thomithagia ciana ciakwa, nĩ irarĩa wega, nĩ irehumba, ũguo nĩ nyonaga ĩ mĩega. Nĩ ũgwĩciria ihinda rĩgũka mĩciri ĩno no ĩtĩkĩre gũkorwo ĩkĩrĩo thĩinĩ wa bũrũri witũ Kenya o ta ũrĩa ĩrĩagwo mabũrũri ma na nja? Ĩĩ no nyende onayo ĩtuĩke ya kũrĩo mabũrũri ma gũkũ gwitũ. Nĩguo. Ĩĩ. Na angĩkorwo we no wende ĩrĩo rĩ, we nĩ ũrĩaga we kamũiria Ĩĩ, niĩ twanjĩte nĩndĩaga. gũtwara? Niĩ nĩ ndĩaga. Ũrĩaga minji kana ũrĩaga ici ciĩ mĩciri? Ona ici nĩ ndĩaga. Bas, rekei tũkĩrĩkĩrĩria hau nĩgetha tũhote gũthiĩ ona niĩ ngarie. Ndĩrenda tũcokerere twĩna mũndũ ũgwĩtwo Mwangi nĩgetha atũrĩkĩrĩrie na ũhoro wĩgiĩ thoko. Haha nĩho rĩu ndeto ĩrĩ, na ngwĩciria nĩ warĩkia gũtũtarĩria ũrĩa mĩciri ĩno yagĩrĩire. Ta twĩre atĩrĩrĩ, mũciri ũngĩhĩtia ta rĩu ũkore ta rĩu nĩwona ũyũ ndũrĩ ona kĩ, ona ingĩ ũngĩũhingũra thĩinĩ rĩ, nĩ ndona ndũrĩ ona kĩ. Ĩ ũngĩkora rĩu wĩna mbegũ thĩinĩ, mbegũ rĩu atĩ nginya nĩ ũrutire minji yanjia kũnora. Rĩu ũngĩkora rĩu ta ĩno. Ĩno Ah, ĩna ĩ ta ĩno. Rĩu ĩyo nĩ reject. Ĩyo rĩu ndĩngĩthiĩ thoko. Aca. Rĩu ĩno rĩu ndĩngĩkũra. Rĩu ĩyo ndĩngĩkũra. Ah. Rĩu rĩu ta ici mwĩkaga atĩa? Rĩu icio ciendaga kũrutwo ikaheo mbũri. Ici mũheaga mbũri? Rĩu icio tũheaga mbũri. Akai nĩ akai mbũri cia gũkũ nĩ igĩkenaga ĩ. Rĩu ciendaga wona cioka ciaitĩrĩrwo haha, rĩu ikarutwo ĩmwe ĩmwe. Nĩguo. Handũ ha gũte, ũgathiĩ ũkahe mbũri. Na ta rĩu mweri, thĩinĩ wa mweri kana thĩinĩ wa igetha rĩrĩa mũkoragwo narĩo rĩ, mũgũtua maita maigana harĩ wiki? He wiki ũgũtua maita merĩ. Ũtue Jumatatũ na ũtue Aramithi. Nĩguo. Naho mũkoragwo mũbanganĩte na kambuni ĩno ta rĩu ĩno ya Flamingo ĩgũka kũgĩra rĩ rĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩgĩra? Na hihi ĩrĩ yaga gũka kũgĩra mũkagĩa na minji cianyu ciora kana kĩrĩa kĩrĩa mĩciri yanyu yora? Nayo gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩũra, tondũ nao nĩo magũbangĩire. Nĩo magũbangĩire rĩrĩa ũgũtua. Koguo ũngĩrwo ndũgũtua, ndũbatiĩ gũtua. No makwĩra, makũhũrĩre thimũ makũrie rũciũ Mwangi ũgatũma kiro cigana. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo ũbatiĩ kũmera ũke mũgũnda ũrore kĩwango kĩrĩa ũngĩruta. Ũcoke rĩu nĩgetha ũmatuĩre. Nĩ ũndũ rĩu ũmatuĩre. Ta rĩu ũmũthĩ nĩ ndona macini ĩno ĩgĩthima, tũtarĩrie hihi naho gwakinya nĩ marĩhi, atumia mekũrĩhwo kĩmũthenya kana hihi mũrĩhanagia kĩ itua ũrĩa mũndũ atuĩte? Atumia marĩhagwo na kĩmũthenya. Nĩguo. Oh, nĩ kĩmũthenya ũrĩa rĩu matinda Nĩ magĩtua. Kĩmũthenya rĩu makinya kuma thaa 2 nginya thaa 7. Aya, thaa ici tũkĩrĩkĩrĩria nĩ ngwenda ũtwĩre mĩciri hihi nĩ ĩtĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa thoko na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, kana hihi nĩ ũreciria harĩ mikakati ĩrĩa ĩngĩkwo nĩgetha thoko yagagĩre ya mĩciri ĩno? Rĩu thoko ĩngĩagĩra rĩrĩa andũ mangĩtĩkĩra kũruta wĩra ũyũ, maũtue wĩra. Nĩwanyita? Ũcoke ũrũmĩrĩre ndawa iria we ũrerwo nĩ kambuni. Koguo ndũbatiĩ gũka kũhũra ndawa ũrute ndawa thitoo ya ndawa, ũke ũingĩrĩte njũgũ-inĩ. No nginya ũrũmĩrĩre makinya ma Marĩa magĩrĩire. Marĩa magĩrĩire. Rĩu warũmĩrĩra makinya mau magĩrĩire, njũgũ yaku nĩwe ũkwaga thoko. Na thirikari nĩ ĩteithĩtie thĩinĩ wa ũrĩmi wa njũgũ ĩno? Ũkĩamba kũgĩka kĩrĩa consultant yaku, no nginya ũtware karaũ ĩhũrwo mũhũri. Koguo njũgũ ĩno ndũratũma o ũguo ũtũme. Onawe no ũthite kambuni. O mangĩaga gũka gũkũgĩrĩra. Mangĩaga gũka gũkũgĩrĩra. Kana makue marege gũkũrĩha. Nĩ ũbatiĩ gũbuata njũgũ yaku. Asante. Na rĩu hihi nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda gũkĩgĩa na namba yaku ya thimũ, mũndũ ũngĩenda kwaranĩria nawe, hihi mangĩkũnyita atĩa? Gũkũ gwĩtagwo Kambĩ Mbaũ. Na namba yakwa ya thimũ nĩ 0720 46 58 96. Na niĩ rĩu ngĩcokie ngatho nĩ gĩthomo kĩu twarĩkia gũthoma mũthenya wa ũmũthĩ. Ona andũ akwa nĩ njũĩ twauma tũĩ kaũndũ kangĩ kerũ kegiĩ mĩciri ĩno ĩgwĩtwo snap peas na gĩthũngũ. Na rĩu ona ũmũthĩ ona niĩ nĩ ngũthiĩ kũrĩa snap peas njigue ũrĩa ĩcamaga. Ĩtiguo? Ngwĩciria menyerete minji. Rĩu reke thiĩ rĩu njigue nayo snap rĩ nayo ĩcamaga atĩa. Ĩtiguo? Ĩsnapaga atĩa? Rĩu ona nĩ oka bagi ũgwĩkĩrĩra. Hatirĩ ũndũ ũngĩ maingĩ nĩ marĩa twarĩkia gũthomithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mwangi. Ona ningĩ nĩ twathiĩ twathomithio nĩ nyina Mũthoni ũhoro wĩgiĩ ũkũria wa kĩndũ gĩgwĩtwo mĩciri ĩno ya export. Niĩ ndikuongerera ũndũ ũngĩ, no njugire Ngai wa muoyo akũrathime o nginyagia kiumia gĩgoka. Njĩta Kĩmiti wa Gĩtaũ kuma gũkũ mwena wa Engineer Kambĩ Mbaũ, tuganĩre hamwe twaririe kamũira nyina Mũthoni ũkĩte rĩ, na niĩ ngorwo ndekĩra ngundi ĩmwe hua na ngundi ĩngĩ hua. Oh, nioka hau. Yeah. Thank you so much. Ĩ haha. Rĩu ĩno ĩrugagwo atĩa? Ĩno rĩ, ũkũruta o kanyamũ gaka. Waruta kanyamũ gaka rĩ, tinangia nyamũ. Ĩkĩra maguta-inĩ. Nĩ ũrĩire ngima. Haiya. Koguo ndagekĩra maguta-inĩ na gatũngũrũ hau. Wakaranga wega. No ngima ũkũrĩa. No no nduge na kanyama. Ĩĩ, no ũruganĩrie. Gĩa gĩkũmbũ rĩ. Nĩ ũguo. We nĩ twaria, niĩ ndathiĩ kũruga rĩu gaka. Tuoca kazi, tuende kazi.